Mubango-ini wa kugacirithia maria maturigicĩirie na njĩra ya gutigĩrĩra gĩko nĩ gĩateo kũrĩa kwagĩrĩire, thirikari ya kaunti nĩ ihotete kũgathĩka matangi 26 matũra-inĩ matiganĩte. Kũringana na gavana wa Igũrũ, thirikari yake ĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũgitĩra maria maturigicĩirie na nĩkĩo maheanĩte matangi maya matũra maria matararĩ hamwe na thoko iria irakũra. Ino njokirie ngatho kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩguo tũretere container ya gwĩkĩra mabuti tondũ kwaura nĩ tũthĩnĩkaga mũno ũndũ wa mabuti matũraigaga aba. Niĩ ndandĩka hau mborera-inĩ nyendagia nguo Mtumba. Rĩu kwaura ndĩrathĩnĩkaga mabuti magoka makaingĩrwo ngabocwa mabuti moka ngabocwa kwandĩka anake magucagucĩria mabuti ndandĩke. Ihinda-inĩ o rĩu, Waigũrũ augĩte nĩ mahotete kuongerera rori ya gũkua gĩko nĩguo gĩtige kuoya ihinda iraya ciara-inĩ na ũtungata ũyũ ũkagacĩrithio mĩena yothe ya Kirinyaga. Pia katika usafi na utunzaji wa mazingira, leo tunapeana mapipa zile ambazo tunaziita skips 26 ya kuhifadhia taka pamoja na lori ambayo iko pale mbele ya kubeba taka. Onjoria thoko-inĩ magĩkenerera mĩhang'o ĩno maugĩte thĩna mũnene ũkoretwo arĩ gĩko gũteo kũrĩa gĩtagĩrĩire na ũguo kũmathũkĩria thoko. Kĩare gĩkĩ nĩ kĩratũthumbũraga mũno. Hĩndĩ ĩrĩa mbura yura gĩgĩũka kũrutwo nĩ tũrigagua tũkĩaffectwo nĩ mĩrukĩ ĩyo. Na ũmũthĩ nĩ twakena nĩ ũndũ wa ũtongoria wa Excellence Anne Mũmbi wa Igũrũ nĩ ũndũ wa gũtũretera itangi rĩa gwĩkĩra takataka. Niĩ no njũririe aikari magũkũ atĩrĩrĩ, moka matigaitage mahuti haha rĩngĩ mekĩrage kũrĩa itangi-inĩ. No rĩu nĩ gũgũkorwo na ũgarũrũku mũnene kuona rĩu marĩ na kũndũ gwa gũte gĩko mbere ya gĩkuĩtwo na thoko ĩkorwo na ũtheru. Kuna thĩna mũingĩ mũno nĩ wa gĩko haha pia nĩ ũndũ wa andũ wa mĩra gĩko na kũikia indo gũkũ. Rĩu ũmũthĩ tuona magegania nĩ kũtheru ũmũthĩ ona andũ mena raha nĩ ũndũ wa kuona rĩu climate change imetufanyia kazi, kuko sawa kabisa. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Monica Njoki, Wanjeri.